Mutuku wa gukia umuthi bururi uingirire rekodi-ini ya mwanya ya mabũrũri ma Afrika maria marikitie kwamũkĩra njanjo ya kũhũrana na virus ya mũrimũ wa COVID-19 thutha wa njanjo milioni 1.2 gukinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thaa 5:50 cia utuku. Atongoria matiganite magwikinyitie kiharo-ini kiu kwamukira murigo uyu. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agitariria bata wa njanjo ĩno hari guteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ uyu ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. But we have been fighting it with rubber bullets. But this time round, what we have received here is equivalent, metaphorically speaking, to acquisition of machine guns, bazookas, and tanks to fight this war against COVID-19. Njanjo ĩno yambĩte gũtwarwo thito-inĩ mwena wa Gĩtengera mbere yetwarĩtwo thito-inĩ ingĩ iria irĩ hakuhĩ na kaunti cia mbere iria ikwamba kwamũkĩra njanjo ĩno. The process will also involve the counties so that we are not just sticking to Nairobi. The vaccine is not going to be a Nairobi affair. Starting tomorrow, we are moving into the counties, and therefore it is going to be happening across the counties, across the entire country, amongst the health workers. Marigitari biraro na arutani no amwe aria makwamba kuheo njanjo ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio ĩndĩ gũkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ andũ arĩa makwĩrutĩra o ene. It is a voluntary thing. It is not mandatory vaccination. People who want to be vaccinated will be vaccinated, and we hope that it will be a majority of the people. But those who don't want to be vaccinated will not be vaccinated. Gukorwo njanjo ĩno ĩgĩkinya bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũhete ingĩ mwĩhoko wa kũhotana harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ona gũtuĩka ti gĩtũmi kĩiganu kĩa Akenya kũregeria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.